Challenges ciakorwo nĩ single mom nĩ nyingĩ, tukiuma Naivasha tũgĩũka Nyandarua, mamu akĩrwara akĩnyitwo nĩ meningitis na akĩrwara agĩkorwo ndararia ndarathiĩ. Sunday sister yakwa agĩthiĩ ningĩ thibitarĩ kũmuona, agĩkora nĩ a pass akĩrwo arĩ pass no ndonirio mwĩrĩ tondũ condition yake ndĩngĩetĩkĩririo mwĩrĩ. Agĩcoka mũciĩ gũka kũheana riboti atĩ mamu nĩ a pass no hatirĩ mũndũ wekire atĩa woire ikinya o rĩothe. Kũrĩa mami wanyu akorirwo agĩciarĩrwo maikaranagia atĩa na brother ciake sister ciake, atĩ haha ũguo nginya nĩ ahurũka gũtirĩ mũndũ gũcugurika? Of course nĩ kwarĩ na challenges tondũ nĩwona mũirĩtu atarĩ kwa mũthuri to maita maingĩ nĩ manegenanagia mũno kũu ũkaigua nĩ marumanire nĩ mekanire atĩa. Rĩu mamu wanyu gũtirĩ handũ ũngiuga gaka nĩko gaburi ka mami witũ? Ndingiuga na kana ndingĩruta ũira njuge nĩ akuire kana ndarĩ akua tondũ nĩwona hatirĩ mũndũ wonire mwĩrĩ wake. Ngatho cia mwanya mũno makĩria na karibu sana mwĩroreri wa Gĩkeno TV. Haha nĩ harĩa ngwĩraga kaingĩ gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra na wenda no ũkene o mũthenya amu ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Rĩtwa ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia, niĩ njĩtagwo Triple M Favored na ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa mwanya mũno makĩria ũrĩa nĩ mũini ũreyũkĩrĩria. Tũgũkorwo tũkĩmenyana nake tũmenye rũgano rwake, aimĩte kũ, aciarĩirwo kũ, nĩ mathĩna marĩkũ akoretwo agĩcemania namo na thabarĩ yake ya ũini ĩkĩhana atĩa, nĩgetha tũkorwo tukĩmũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nyĩmbo ciake tũmenye aroka na njĩra ĩkĩhana atĩa. Karibu sana gũkũ gwa Gĩkeno TV. Ngwenda gwa kahinda gaka wambe ũtũgeithie ũtwĩre wĩtagwo atĩa? Thengio mũno, ndaigua ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa kwarikwo gũkũ. Marĩtwa nĩ Tabitha Jane nĩmo marĩtwa ma ũini, no marĩtwa makwa ma gĩbandĩ nĩ Tabitha Wanja Ndung'u. Koguo nĩguo njĩtagwo, nyumĩte mwena wa Nyahururu no ũmũthĩ ndĩ gũkũ mwena wa Nairobi. Mwena wa Nairobi na wĩ mũnyiti ũgeni mũno makĩria. Jane nũ? Uga wĩtagwo Tabitha Jane rĩtwa rĩa ũini? Tabitha Jane nĩ mũthuri wakwa etagwo John, koguo ngaĩta Tabitha John. Tũgũkĩorete kairĩtu kanini. Ti kanini ũguo, no kanini no ti kanini ũguo. Nĩ karĩ mũndũ. Koguo andũ hau ũguo mũkĩmenye nĩ akĩrĩ mũndũ, nĩ atwambĩrĩria oro wega. Tabitha Jane watwĩra umĩte Nyahururu, ũciaranĩirwo na mũtũrĩre waku wĩ mũnini ũkoretwo ũkĩhana atĩa? Kwanza ndaciarirwo mwena wa Naivasha ndĩ second born, no nĩ tũrĩ na angĩ erĩ thutha, koguo tũciarĩtwo tũrĩ ana, tũgaciarwo nĩ single mom na tũkarerwo. Nĩ challenges ciakorwo nĩ single mom nĩ nyingĩ, tukiuma Naivasha tũgĩũka Nyandarua Kĩnangobu, tukiuma hau tũgĩthiĩ Timboroa kũrĩa mamu aciarĩtwo tũgĩikara kũu na kũu nĩkuo mamu anjirie kũrwara. Reke ngũkuhĩrĩrie hanini ndige gũ strain oro hanini nĩgetha tũgĩkuhanĩrĩrie twaranĩrie. Uga rĩu mwĩ Timboroa kwa cũcũ wanyu rĩu nĩguo mamu wanyu anji kũrwara, gathabarĩ gakoretwo kahana atĩa? Gathabarĩ gatiarĩ kahũthũ tondũ mamu anji kũrwara tuoirwo nĩ aunt. After aunt atuoya nĩona nĩgetha tondũ sister yake nĩ ararwara mũno, tũgĩikara gwake mwaka ũmwe 2006 yothe, 2007 na tuoire hau January, koguo twanjoinire kĩrathi kĩu kĩngĩ January twĩ gwake. That was class 5. Twĩna brother yakwa, sister yakwa mũnene arĩ o mũnenanene kũngĩra mũno, koguo arĩ mũirĩtu mũgima, tũtiganĩte mũno. Na ka last born nako gagĩtigwo na mamu na cũcũ. Koguo mũrĩ ana kwanyu? Tũrĩ ana. Nĩwaigua nĩ January mweri wa ĩtatũ hau ũguo tarĩki 10 na kĩndũ mamu akĩrwara akĩnyitwo nĩ meningitis na akĩrwara agĩkorwo ndararia ndarathiĩ. Rĩu hau no sister yakwa rĩu agĩũka gũtũgĩra tũthiĩ tũkone mamu, tũgĩthiĩ kũmuona
na ndatwarĩire Guo wĩ class 5. ndĩ class 5 ndatwarĩire of course tondũ no ndaragia gũgĩkorwo na mathĩna maingĩ tondũ bamĩrĩ matiamũtwarire thibitarĩ. Koguo sister yakwa arĩ kĩndũ mĩaka 17 18 hau ũguo na arĩ na nda, nĩwe arĩ actually atigĩtie wiki 3 ũguo agĩe mwana, tondũ nĩguo nĩ tarĩki 19 na agĩire kana gake tarĩki 10 mweri wa 4 na hĩndĩ kwarĩ mweri wa 3, koguo nĩwona arĩ hakuhĩ biũ kũgĩa mwana. Akĩbindwo agĩthiĩ thibitarĩ ĩngĩ fulani yarĩ Burnt Forest akĩhoya ũteithio moke matware mami thibitarĩ. Yarĩ thibitarĩ yateithagia andũ mena HIV, athĩni ũguo. Haha ũguo mamu wanyu akũrwara nĩ arĩkũ aikaranagia nao andũ acio a bamĩrĩ arĩa matamũtwaraga thibitarĩ? Kũu okay, mama amwe marĩ kũnene marĩ na gũkũ Limuru na sister yake nake ahikĩte haraihu he sister o ũmwe. No kwarĩ na mama angĩ o kũu mũgũnda, nona mĩgũnda ya gĩcagi o kũu gĩcagi kũu kũrĩ ona mama kũu mũciĩ. No mationanirie interest ya kũmũtwara thibitarĩ, koguo sister yakwa akĩona mami nĩ egũkuĩra nyũmba agĩthiĩ kũhoya ũteithio. Magĩthiĩ magĩũka bara yarĩ haraihu na mũciĩ, koguo nĩ kũngĩabindirwo aumĩrio bara, nĩguo ndarathiĩ, nĩgetha ekĩrwo ngari-inĩ atwarwo thibitarĩ. Andũ a itũũra nĩo mokire kũmũkua, andũ a bamĩrĩ hatirĩ mũndũ wakuhĩrĩirie hau ona kũrora atĩ mone nĩ ũcio nĩkĩĩ guoka gwĩkwo ũcio agĩtwarwo thibitarĩ atĩ moke marore, hatirĩ mũndũ wokire. Actually mama ũmwe arũgamĩte o hau hake eroreire, gwitũ kwarĩ handũ kĩanda hanini na gwake kwarĩ handũ rũgongo hanini. Atwarwo thibitarĩ rĩ, ithuĩ tũgĩcoka Timboroa. Mũgũikara na your aunt? No igua atwarwo kĩndũ Thursday kana Friday, hau ũguo nĩho itarĩ ndamenyaga tondũ ndirikanaga twacokire rĩ Timboroa, no ndĩrona Saturday rĩ tata agĩtũtiga gwake, koguo nĩkĩo nyonaga ta athiĩte Thursday hwaĩ-inĩ tũkĩrara Friday tũgĩthiĩ Timboroa. Saturday tata agĩthiĩ kũmuona Eldoret Referral, agathiĩ kũmuona Sunday na agĩcoka. Sunday sister yakwa agĩthiĩ ningĩ thibitarĩ kũmuona, agĩkora nĩ apacire, akĩrwo alipass, no ndonirio mwĩrĩ tondũ condition yake ndĩngĩetĩkĩririe onio mwĩrĩ. Agĩcoka mũciĩ gũka kũheana riboti atĩ mamu nĩ apacire, no hatirĩ mũndũ wekire atĩa woire ikinya o rĩothe. Koguo ithuĩ kwarĩ Sunday, Monday ithuĩ twathire cukuru kama kawaida na gũtirĩ maombolezi mekirwo, ona ũmũthĩ matirĩ mekwo na tũtiũĩ kana nĩ agĩthikirwo na kũu kana ndarĩ athikwo. Ati what? Mamu wanyu akuire agĩkuĩra thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wa bamĩrĩ ũracugurika. Njũrie atĩrĩrĩ, kũrĩa mami wanyu akorirwo agĩciarĩrwo maikaranagia atĩa na brother ciake, sister ciake, atĩ haha ũguo nginya nĩ ahurũka gũtirĩ mũndũ ũgũcugurika? Of course nĩ kwarĩ na challenges tondũ nĩwona mũirĩtu atarĩ kwa mũthuri, to maita maingĩ nĩ manegenanagia mũno kũu ũkaigua nĩ marumanire nĩ mekanire atĩa, no kwarĩ na uncles arĩa marĩ hakuhĩ mũno na mami, no maikaraga kũraihu, nao no mokire, no nguga no makĩrĩ na ihĩtia tondũ nao nĩ magĩrĩirwo moka mamenya ona mũndũ angĩkua after 1 week rĩ, next week mũke rĩ, nĩ to mũthiĩ mocarĩ mũrore ũrĩa kũhana, mũmenye kana nĩ mũkũharĩria kĩrĩa. Rĩu mamu wanyu gũtirĩ handũ ũngiuga gaka nĩko gaburi ka mami witũ? Ndingiuga na kana ndingĩruta ũira njuge nĩ akuire kana ndarĩ akua, tondũ nĩwona hatirĩ mũndũ wonire mwĩrĩ wake, na of course andũ nĩ mahonaga makĩaga nabuu makeherio, akarehwo mũndũ ũngĩ agapass. Na rĩu nĩwona ta rĩu sister yakwa okĩte direct hau ũrĩrĩ-inĩ ũcio ũrĩa uma hau nĩ apacire, so hana evidence ya kutosha. Rĩu koguo kwĩna probability mamu wanyu no akorwo arĩ muoyo kana ndarĩ? Oh my God, Ngai nĩ rũgano rwa kĩeha mũno na pole mũno. Rĩu inyuĩ mũgĩikara mũkĩmenyaga atĩ rĩu mamu wanyu nĩ ahurũka?
na mami wanyu ndahikĩte rĩu gũtirĩ baba mwatigwo nake. Rĩu mwakorwo rĩu ciana cia ndigwa o rĩmwe mũtũrĩre kũhana atĩa? Sister yakwa ũcio last born nĩwaigua atigĩtwo na cũcũ na ithuĩ twarĩ gwa tata. Na of course mũndũ nĩathiaga kwanza wĩ wa kũhika kũndũ rĩ, ũhikĩte rĩ, rĩngĩ ũkanjia kũgĩa rĩngĩ na ma challenges. So tata nĩanjirie akatũneana kwĩ mama fulani, tũgathiĩ tũgaikara ningĩ tũgacoka he mama witũ wĩtagwo mama Mũturi. Nĩatuoyaga no ndarĩ na ũhoti wa gũikara na ithuĩ, aikaraga single room ena mũtumia nĩwona. So agĩtũcokia tũkĩgĩrwo nĩ a mama rĩu a gũkũ Rĩmuru. Ngĩũka no brother yakwa atigirwo oro kũu kwa aunt. After some time akĩgĩra cũcũ, tiguo gwacokire gũkĩrwo haro ya 2007. Rĩu ũgĩkora maũndũ ma nakũu guothe nĩmathira, nyũmba nĩciacinwo na kila kĩndũ. Rĩu tũkĩhamĩra officially Rĩmuru, tũgĩkorwo rĩu Rĩmuru rĩu nĩkuo mũciĩ. Mũgũikara Rĩmuru kwao? Kwa uncle ũcio watũgĩrire, tũgĩikaranga tũgĩkorwo mũthenya ũmwe rĩ, no ndarĩ o mũnini arabu ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno, onokorwo ndarĩ mũnene ndarĩ mĩaka 13 hau ũguo 14, hau nĩndanjĩtie gwĩka atĩ, no ndarĩ na kamwĩrĩ kanini mũno. Rĩu kwĩ mũthenya ũmwe ndathire gũcera kwa mama ũngĩ kũu igũrũ, nĩ handũ karĩma igũrũ, ngĩthiĩ gũcera ngĩrara na ndiaugĩte. Koguo rũciũ ndoka ndatigĩte nĩwona mĩtugo ya ciana, hena nguo ci mũcurĩ-inĩ, hena ingĩ ũtanaruta ciothe nyũmba, ingĩ watiga wacirinda ndoo. Na ngĩthiĩ ngĩrara kũu, rũciũ ndoka rĩ, tata athiaga rĩu ũcio mũtumia wa mama athiaga ngurubu akĩnyona ndĩrĩ o hau karĩma-inĩ nake agĩthiĩ ũguo na ngurubu, agĩcoka oka akĩnjĩkĩra nguo ciakwa ikũnia, iria ci mũcurio, iria cina gĩko, iria ci ndoo ciothe akĩnjĩra coka kũrĩa uma. Ngĩcoka ngĩthiĩ na kũu makĩnyamũkĩra wega mũno magĩkũingata ũguo? Tata ti mama, tata. Ngĩthiĩ kũu, ndathiĩ kũu igũrũ rũkĩrwo ndũkaigwe wĩna thĩna, ikara gũkũ wĩ mũciĩ, na ngĩamũkĩrwo wega mũno. Nĩwaigua sister yakwa karĩa kanini gokĩte na cũcũ, koguo tũikaraga gũkũ tũrĩ othe nginya ko gagĩtigwo kũu. Niĩ ngĩthiĩ kũrĩ ngĩikara wega kũu ngĩamũkĩrwo wega, tata ũcio arĩ mwega biũ ndacagũraga mwana wake kana ũtarĩ wake, inyuothe amũigaga mũigananĩte biũ. Rĩu cũcũ nĩaikaraikarire agĩ-pass 2011 hau ũguo January-inĩ. Rĩu no nyende kũmenya Thubukia Wanjĩra Cimboroa, kĩrĩa ũcoke ũke Nairobi, Rĩmuru, ũgũthoma atĩa tondũ ona nĩndĩrageria kũ understand. Natharĩ ndathomeire Kĩnangobu, cukuru yarĩ ho ndiririkanaga rĩtwa, yarĩ kanitha-inĩ fulani. Ndauma hau twathiĩ Timboroa rĩ, nĩwaigua twathiĩ kwamba gũikara na mama, tũgĩtonyio cukuru yetagwo Chiemare, ngĩthoma, ndiathomire 1, ndatwarirwo 2 after natharĩ. Ngĩthoma kũu 1 na 2 na 3 na 4. 5 nĩguo ndatwarirwo ningĩ Nyakĩo ĩ Timboroa, ngĩthoma 5 to 7, ngĩũka ngĩcokera 5, ndiekire kĩgeranio, nĩwaigua ndoirwo mweri wa 10 o tũtiahingĩte, na hĩndĩ ĩyo twahingaga mweri wa 11 ti ta thaa ici. Koguo ndiekĩte kĩgeranio gĩa kũhinga, koguo ndoka Rĩmuru rĩ, ngĩtwarwo Gĩthũngũ ũcũ ĩkoragwo Dioni Day, kũu ngĩthoma ngĩcokera 5 na ngĩka kũu nginya 8. Koguo nĩwarĩkirie primary? Secondary nĩ ũgũthiĩ? Ndarĩkia primary ndathire wĩra wa nyũmba. By the way ona kĩgeranio gĩkiuma ndarĩ wĩra, nderagwo nĩ mama ndũkena nĩũhĩtũkĩte, tondũ marks iria ndarĩ nacio na situation ĩyo rĩ, nĩndageretie ko ndahĩtũkĩte. He ciana ta 60 kĩndũ ndarĩ namba 7 hau ũguo, no tũ marks tũtiarĩ twega ũguo, no ndarĩ namba 7 ko nĩndageretie.
ngĩũka rĩu njugurĩkĩrwo maũndũ ma cukuru, nĩ ndirikanaga tata ũrĩa wanyingatĩte rĩ, nowe wanjĩtire akĩnjĩra atĩrĩ ũka ngũtware cukuru fulani, arĩ free, tata ũyũ ũngĩ arĩ busy, rĩu ũcio nĩwe warĩ free andware, akĩndwara, ndarĩ na ngĩheo uniform nĩ mũirĩtu ũngĩ, na ndiarĩ na mabuku, ndiarĩ na kĩndũ, koguo ndathire ũguo ndũgamĩte na uniform theri, ngĩtwarwo cukuru wĩtagwo Tũng'ũnjenga, ndaigua ndirĩ na mbia, ndirĩ na uniform, ndĩ na uniform ndirĩ na mbia, na ndirĩ na mabuku, rĩu ndakinya kũu ngĩrwo mũndũ ndokaga ũguo we, mũndũ at least nĩokaga na kanyamũ kanini ona mabuku, principal wa kũu agĩtwĩrĩra ũrĩa ngũthiĩ kuoya bursary, o tata akĩnjĩra niĩ ndigũgũtwara kũihũria bursary, niĩ nĩndacoka we thiĩ Limuru ũkaihũrie bursary, ngĩthiĩ ngĩmĩihũria, ndiũĩ kana ndamĩihũririe wega, tondũ ona ndiũĩ kana nĩyaumire kana ndĩaumire, niĩ after hau ndokire ngĩona wĩra ũngĩ wa nyũmba ngĩthiĩ, no igua ciana nĩcingĩrire cukuru already, so niĩ ndonire acha niende tu job, kũrĩa ndathire wĩra mũtumia wa kũu arĩ mũirĩtu no nĩ mũtumia, akĩanjia kũnjĩra Tabby, mbona naonanga uko sharp hivyo, ulipata marks ngapi? Ngĩmwĩra, akĩnjĩra na rĩu ũngĩenda ngũteithie atĩa, ngũtware cukuru kothi kana kĩ, na niĩ ndendete cukuru, ũrĩa nyonaga thaa ici, onokorwo mũndũ era ndũkanerire, ingĩacagũrĩte kothi, ndacagũrire cukuru, akĩndwara boarding ĩho hau Uthiru ĩtagwo Bright Hope, ngĩthoma term 2, nayo term 1 ndiathomire, ngĩthoma term 2 term 3, agĩra kĩgeranio rĩ, agĩkora ngwĩte, ona ndanjĩrire ndagĩa cigana, no okire mũrakaru akĩnjĩra unacheza, mbona unaenda shule kucheza, hii ndio marks umepata, no ona ndiamũririe nĩ cigana, ngĩigua ndacoka thĩ, na tondũ ndarĩ mũgĩ no ndathii kũruta, ndathire kũrehe itherũ cukuru, nĩwona, ngĩmwĩra kana njokere form 1, akĩnjĩra aca, tondũ nĩ kwananga mbia, ona ka fourth form 2, but ũtie bidii, nĩnjũĩ no wĩke atĩa, ũngĩtuĩka serious no ũhĩtũke, koguo ũgũthiĩ gĩcagi, rĩu akĩnjĩra nyinũke gĩcagi, tũrĩe thigũ, njikare nginya tarĩki 20 njoke tũthiĩ kwao thigũkũ Naikuru, niĩ ndainũka ndiacokire, ngĩanjia gwetha wĩra ũngĩ wa nyũmba, ndiũĩ ta ndacamĩte mbia, nganjia kuona anga by the way life ya pesa iko sawa, ngĩetha wĩra ũngĩ wa nyũmba, tarĩki 1 January mwaka ũcio wabuataga, ngĩthiĩ wĩra ũngĩ wa nyũmba, na rĩu ngĩkorwo watiga mũtumia ũrerutĩire gũgũthomithia, ta imagine, ngĩthiĩ ũguo, anga ndonire nĩ ta ndĩra waste mbia ciake, nĩ ka ciuko serious by the way, ndonire nĩ ta itarĩ serious, tondũ arerutĩire andware cukuru, akandwara cukuru njega, akandĩka mũirĩtu ũngĩ wa wĩra, but naleta mchezo kwa nini, sijui kama hiyo ilifanya ama nini, sinanga ndikona na gĩtũmi nĩkĩ gĩatũmire njage gũcoka wega, ngĩenderea ngĩthiĩ wĩra wa nyũmba ũngĩ rĩu, hau ngĩkorwo hena mwanake wa nakũu mũcitũ warangagio ũguo, nĩwona, arĩ no ta family, arutaga wĩra gwa family itũ, koguo arĩ mũrata biũ, nĩwona, no onokorwo tũtiakĩrĩ na maũndũ maingĩ, no rĩu tũgĩthiĩ twanjĩtie gũkorwo na maũndũ mau mangĩ, after ndiaikarire mũno, mweri wena mwaka ũcio ngĩhika, rĩu wahika wĩ kairĩtu kanini, warĩ na mĩaka igana, tondũ rĩu wabatiĩ gũkorwo wĩ form 2 kana? Ndabatiĩ gũkorwo ndĩ form 2, no ndarĩ mũnene, ngĩka KCPE ndarĩ almost 18, no kamwĩrĩ karĩ kanini mũno, by the way nilikuwa katoto kadogo, koguo ndathiĩ gũkũ cukuru rĩ, nĩguo mwĩrĩ wakwa rĩu waneneire ngĩtuĩka mũirĩtu, tondũ nĩwona gũkũ ndiraruta wĩra, ndĩrarĩa ngahũna, nĩwona, rĩu koguo ũirĩtu wakwa rĩu ũkiumĩra, rĩu ngĩtuĩka rĩu mũirĩtu mũgima,
Rĩu nĩ wakĩhika ũkoretwo wĩ mathĩna-inĩ, mathĩna nĩ magũthira haha ũguo, nĩũramenya kaingĩ ũkoraga tũirĩtu tũtũ tũnini ndiũĩ tuonaga kũhika nĩkuo kũrĩra thĩna kana nĩ atĩa. Rĩu wahika mũtũrĩre wa kĩhiko ũkoretwo ũhana atĩa? Mũtũrĩre wa kĩhiko niĩ hakwa nyonaga Ngai nĩ acokirie mahoya makwa, tondũ nĩwaigua ngereire ndiakore kuma mamu abacirĩ, nona ararerwo nĩ aunties nake ena ciana ciake nyingĩ by the way. Tata witũ nĩ ageririe mũno tondũ arĩ na ciana ciake nyingĩ, no agĩtũiganania ũũ, no ndũrĩ na wendo ũrĩa wa haha ũũ hakuhĩ ha mũciari atĩ no ũke ũhagi mũciari ũguo, nĩwona tũmaũndũ ta tũu unakaa tu mbali ona ciake noguo, ti atĩ no niĩ no wĩna ciana nyingĩ. Aciari a tene ndiũĩ kana nĩ hinya ũngĩonire mũciari akĩhĩmbĩria mwana akamwĩra nakupenda, ndiũĩ kana nĩ ma, andũ no matwĩre hau ũguo ha comment section, no ngwĩciria nĩ ma. Nĩ ma. Kwanza nĩ nyonaga wĩna twana tũingaingĩ rĩu ũgwĩciria maya gũtwethera kana nĩ ũkuona time ya kĩrĩa, no rĩu ta rĩu twĩna mamu nĩ wakoraga mamu nĩ twathakaga nake, tũngĩaumire tũthake nyuci nja nĩwona. So kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩambire kũehera wendo ũcio atĩ no ũthakie mũndũ nĩwona. Rĩrĩa ndahikirio nĩ mwanake ũyũ rĩ, agĩkorwo nĩ mwanake wĩ jokes nyingĩ mũno, koguo by the way gwitũ gũkoragwo gũikaraga majoka, ũgakora gũtirĩ ũndũ ũtangĩmũjoke, mũgatheka mũgakena, koguo ngĩigua ndĩ mũgucĩrĩrie mũno na ndĩ maica maingĩ marĩa itarĩ ngĩigua nĩ ndakinya kũrĩa njagĩrĩirwo ndĩriragĩria. Na nĩye mũrĩ nake nginya ũmũthĩ ũyũ? Wĩna twana tũigana? Ndĩna twana twĩrĩ, kamwe ke mĩaka 9, kau kangĩ karorete mĩaka 8. Na nĩwona kahana o kairĩtu. Wow. Magegania moyo Jesu niĩ nĩ mangegetie, na nĩkĩo nduĩte itua ngoiga atĩ ndĩ mũtũrĩre. Angĩkorwo maya ma wĩko nĩ moekaga, mũtugani na wendo mũingĩ ũtangĩthimĩka.